Baba. Eh, otherwise kazi inaendeleaje? Kazi iko fiti, iko fiti kabisa. Eh. Hakuna shida yoyote. Eh. Kusafisha tu, Oh. kumake sure everything iko poa. Eh. Madam jana alitoka ama alishinda hapa? Oh. Eh. Migongo nĩ yaturire, especially ya atumia. Yaturire. Eh, ndĩrenda gũthiĩ onako no tũ massage hanini. Ĩĩ. Excuse madam, si nilikueleza kuvaa hivyo? We nawe nĩkĩ ũrarora? Yes, morning Paroma. Morning, morning, morning sir. Yes. Yes. You good? I'm good. Unaendelea na kazi? Eh, kabisa kabisa kabisa, kusafisha tu huku. Ah, Yes. umesafisha kabisa. Ah, kabisa. Baba. Eh, otherwise kazi inaendeleaje? Kazi iko fiti, iko fiti kabisa. Eh. Hakuna shida yoyote. Eh. Kusafisha tu, Oh. kumake sure everything iko poa. Eh. Madam jana alitoka ama alishinda hapa? Madam Ah, alikuja ah, akatoka, aha. alafu akarudi tena. Mimi sikumwona vile alikuja aka sikumbuki vizuri, lakini nilimwona alikuja na haraka sana akarudi akatoka. Ah, okay. Eh. Oh. Sawa sawa. Fanya hivi, Eh? muite. Okay. Mwambie na muita. Okay, sawa sawa. Nĩndĩcokeria ngatho baba. Haha nĩ hega ona harĩa kwĩragwo athuri maitho kuona kanjĩkĩrĩre ũguo eh. Eh, Rĩu Mr. Kelly buroti icio cia Rumuruti rĩ, eh, nĩ mbei njega 100,000 kuota ĩka. Ĩĩ na andũ ona he andũ a kanitha maranjĩrire mekuoya. Ĩĩ na no tũkũmatwara nĩ wega andũ makona kĩrĩa maragũra. Ĩni tũtiendaga kwenderia andũ rĩera, reke mũndũ erorere kĩrĩa areka atĩa arona. Ĩĩ nĩ tũkwaria. Yes, morning my wife. Morning. Ĩĩ. Hi. Yes, ĩĩ. Ĩ, tũthimũ tũingĩ. Ĩĩ no mũhaka rĩrĩ tũkĩrute wĩra. Ĩni. Ĩ. Otherwise wĩkũraria wega. Ĩĩ ndĩkũraria wega. Ona ni ndĩ sawa. Nĩguo. Ndokĩra no ndĩrakĩigua mũgongo. Mũgongo. Ĩ. Ĩ mũgongo nĩ ũraturwo na ndĩrenda gũthiĩ thibitarĩ. Oh. Ĩ. Mĩgongo nĩ yaturire, especially ya atumia. Yaturire. Eh, ndĩrenda gũthiĩ onako no tũ massage hanini. Ĩĩ. Excuse madam, si nilikueleza kuvaa hivyo? Si nilikueleza kuvaa hivyo? Yes, madam. Ebu kwenda. By the way, ebu kuja hapa, come back. Nitakufuta kazi wewe. I can see you don't have respect. We nawe nĩkĩ ũrarora? Niĩ ona nĩguo ndĩrarigwo TV ĩno rĩ. TV ĩrĩkũ? We enter, just go. Nĩkĩ gĩgũtũma marehe ndeto ta ici TV-inĩ? Aca ndũkũrora TV we nĩ madam ũcio ũrarora. Ĩhĩ niĩ nĩ TV-inĩ. Rĩu athuri nĩ mendete kuona. Eh? Kuona kĩ ũramũrora nĩkĩ niĩ nĩkĩ itarĩ? Movies cia Nigeria nĩkĩ mekagĩra nguo ta icio? Ah, imagine Njogu ndũkende tũhĩtanie. Ĩĩ, Ndũkende sorry, I'm tũhĩtanie. very sorry. Kĩndũ kĩrĩa kĩrandura biũ Njogu mama mama. Ĩĩ. Nĩ kũrega ndina yakwa Njogu. Ũkarega ndina yakwa biũ. Niĩ ngarega ndina yaku. Ĩĩ. Ĩĩ. Ndina yaku ũrenda kuga nĩ ndegete? Ndakwĩra Njogu ngaharĩrĩria ndina wega, ngaharĩrĩria ndina wega na ndũ Na mũtumia ndũrarĩa. mũtumia ũyũ karĩ caitani ũrĩkũ ũkũrokeire rũcinĩ tondũ rĩrĩ? Ndakwĩra Njogu ti caitani. Eh? Nĩ caitani tondũ rĩrĩ? Eh. Wambĩrĩirie na shoti. Rĩu ningĩ ũraria ũhoro wa ndina. Ndĩrakwĩra ndina supper. Supper ngĩkwo dinner. It's called a dinner. Athũngũ metaga supper dinner. Oh. Ũtaranyita we nawe Njogu ona we nĩ wakũrire. Nĩ ndina ĩyo. Ĩĩ nĩyo hatirĩ ĩngĩ ngugaga to we nayo wĩciragia ũru Niĩ ũguo. ngwĩciragia nĩ ndina ĩngĩ. Rĩu reke tũgĩke atĩrĩrĩ. Kĩ? Ndina ĩyo rĩ, reke ndige kũrĩa ũmũthĩ. Ĩĩ. Eh, tondũ rĩu na ti na ũru. I'm very busy Aca, man. aca. Reke tuonane. Aca. Kĩreke ndĩgĩkwĩre. Aca. Sawa sawa. Kĩreke ndĩgĩke ũguo baby. Na ti na ũru. Ũmũthĩ rĩ, nĩ ngũgeria njũke tene nĩgetha ndĩe ndina ĩyo kĩndũ thaa 8:30 cia ũtukũ. No hau ha ndina rĩ. Eh. Ĩ ũrore hau mũno. Eh. Ĩni. Atumia nao ndina mweciragia thuri tweciragia ũhoro wacio. Wewe unaona tu dina. Eh. Lakini kuna mahali kwingine tunakulanga hizo dina. Eh, nyinyi hamuoni hivyo. Thuri tũrĩendia ndina no ti ciothe. Eh, eh, rĩu rĩ, ĩ, rehe. Ĩ. Rĩrĩa kajuice kega kahana ta niĩ yellow yellow. Ĩ, yellow yellow. Ta niĩ. Nĩguo. Rĩu no ngorwo ndĩ sawa. Ũkoragwo wĩ sawa. Ndĩrĩkuĩte. Ĩ, haha rũracio ndiateire. Eh? Rũracio rĩ, Mm. haha ndiateire. Cheers. Ĩ, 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 cheers. Ĩ, yeah. Yes, Paroma. Eh, habari yako mdosi? Eh, niko poa, niko poa. Eh, uko salama? Sasa Eh, kuna faili nimeacha. file. Eh, imefanya nilikuwa kwa safari ikabidi sasa nirudi. File na sijaona file mahali Eh, popote. eh. Unless nikuangalilie. Faili iko na matitle deeds mingi. Eh, Eh, ndio nata. Nani hao wanaume? Acha nikwambie mdosi. Ah. Sasa Ah. usiambie madam. Ah. Mimi nimeshinda nikisikia tu Ah. shots. Ati Shots. short. Eh? Sasa kuna mwanaume alipigiwa simu na madam. Mwanaume hebu rudi hapo kwa kupigiwa. Akapigiwa Pigiwa simu. simu na madam. Akaongea na yeye ile temu ilitoka. Akakaa kuongea na yeye. Alafu huyo mwanaume akakuja wakaongea hapa. Mimi nilikuwa nawasikiliza nikiwa huko ndani. Acha nikwambie. Kukaka nikaona wamevurutana, wameingia wapi? Kitchen. Wakavurutana. Eh, walivurutana. Nataka hii maneno iko katikati yangu na usiseme ni mimi nimekwambia. Saizi wamekuwa huko ndani tunasikia shots. Shots na kucheka. Ngoja kidogo. Mimi nakwambia. Wanaongea bana. mambo ya short. Eh, shots na wanataja shots walianzia hapa. Walianzia Wakarudi short wakaenda hapa. huko ndani. Ngoja Eh. kidogo. Walianzia short hapa. Walianzia shots hapa. So, Madam watu alianza wanataka kutisha watu shots kitambo. Kwa simu akakuja huyo mwanaume akakuja. Akaitishia short hapa. Eh. Alafu wakaenda wakaitishia. Kwanza madam aliwaamka Yo, akashika mkono. simama hapo. Kuja rogamai hapo. Ndamwĩra mũrũgame hau we. Inawaka roka inago. ndio nimekwambia. Atĩrĩrĩ mũthee. Nĩ shoti. Nĩ shoti. Nĩ shoti. Shoti mũthee. Nĩ shoti. Shoti ĩ. Ya nyũkwa.